Thikũ ithatũ mbere ya gĩthurano gĩa tarĩki kenda kiumia gĩũkĩte, ndũmĩrĩri cia thayũ no ithiĩte na mbere na kũhunjio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgithi wa ceceni ya Kameme TV na Kameme FM ũnyitanĩri na kĩama kĩa Jubilee ũtuĩkanirie matũũra-inĩ ma Kĩbingoti, Kĩangwacĩ, Kagumo, Kĩrũgũya, Kagio, Kutus, Gĩcũgũ na kũrĩkĩrĩria mwena wa Mwea, muoroto warĩ kũhunjia thayũ. Na tũcokerie andũ a Kĩrĩnyaga ngatho mũno nĩ tondũ nĩ mareyumia na njĩra nene mũno na nĩ matwacuĩte atĩ mwana ũyũ wao nĩ mekũmũnyitĩrĩra tondũ maratwĩra gũtigĩtuĩka atĩ Martha Karũa anyitĩtwo mbaru Kenya ng'ima nao macoke nĩ mekũrekia mwana wao. Maratwĩra nĩ moĩ wega umaga na mũciĩ. Aini arĩa megũtongoragia mũgithi ũyũ matongoretio nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani Mĩrũgĩ Dishon makĩhoya aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga gũgetĩkĩra o ũrĩa maumĩrĩra makaumĩra. Atongoria kana ithurano itikoragwo ci cia thikũ nyingĩ no cia mũthenya ũmwe tu. Mũndũ athurana agũcoka o wĩra-inĩ ũrĩa ararutaga na aikare ona andũ arĩa maraikaraga nao na mũtũrĩre ũrathiaga na mbere. Ũguo nĩ ngwarĩria andũ othe ndĩmere nĩ wega andũ maikare na thayũ na andũ mendane tondũ mũndũ ũcio mwĩnake hau nĩwe mũngĩteithania nake na nĩwe mũngĩtwara na hau hangĩ. Oho nĩmorĩtie aikari gũkeyumĩria gũthurana kuona nĩ kĩhoto kĩao na mathure atongoria makinyanĩire na arĩa mekũmatungatĩra na njĩra njega. Ma make mistake macagũre mũtongoria ũtakamarutĩra wĩra, matua macio magatua mũthenya wa Tuesday megũikara namo mĩaka ĩtano. Koguo tũkamũhe na gĩtĩo kĩingĩ mũno mũndũ agĩthiĩ gũthura mũtongoria akorwo amũthuthurĩtie wega. Mũtongoria waku akorwo ndekũhĩtũka ũiganĩre ũguo na ũgĩe na thayũ tondũ harĩ ona ihinda rĩngĩ rĩa mũtongoria waku ahĩtũke. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩka nĩ ateti arĩa marĩ na mwĩyendo. Kahinda karĩa tũthiũrũrũkĩte ũguo arĩa maraugaga nĩ gũgũkorwo na ngũĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gĩthurano gũtirĩ handũ tũrona andũ makĩaga gwĩtĩkĩra ũrĩa tũramera tondũ kũreragwo atĩ baba ndangĩhota kũhaica kĩrĩma rĩ rĩu ekuo na magũrũ mothe. Tũtikariganĩrwo gũcokeria president witũ ngatho nĩ tondũ wa wĩra mũingĩ mũno arutĩte na president kũrĩa guothe ũrĩ nĩ tũthugũkĩte Kenya ng'ima na aikari a Kenya mena ngatho nene na nyingĩ mũno kũrĩ we. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.